Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩre. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ebeneza,
nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Nakuinua Mungu wangu. Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ni Mungu. Ebeneza, nani kama wewe, twainama mbele zako, wewe ni Mungu. Hivyo ndo tunasema jioni ya leo, Ebeneza, tunainama mbele zako ewe Bwana, tunainama mbele zako Mfalme, tunakushujudu, tunakuabudu jioni ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. O Mwathani, turakwambara tondu wewe Ngai, turakwambara tondu wewe niwe muthamaki, wewe niwe Mwathani utuheaga muoyo, wewe niwe utukiragia o ruci-ini Jehova, wewe niwe utunyitĩrĩire Mwathani gwata nginya mahinda maya Mwathani. Wewe niwe mwene indo ciothe, wewe niwe mwene iguru na thĩ, wewe Mwathani niwe mwene kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga gũkũ Jehova, niwe mwene ithuĩ, niwe mwene ngoro citũ, niwe mwene meciria maitũ. Nĩkĩo tũroiga Ebeneza, tũkũinamĩrĩra mbere yaku, tũgĩkwĩra atĩ wewe wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩgitũ Mwathani tũngĩĩrahĩra tiga o we Ebeneza. We nowe hinya witũ, we nowe ũtũũrio witũ, we niwe muoyo witũ, we niwe wĩtĩkio witũ, we niwe twĩtĩkĩtie Jehova arĩ we wiki. Gũtirĩ na Ngai ũngĩhana tawe Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩĩtwa rĩaku rĩkumio, rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgacĩrĩte mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani, ngoro ici citũ twocirekererio kũrĩ we. Ngoro citũ Mwathani twocirorie kĩrĩma-inĩ, ũteithio witũ ũngĩkiuma nakũ? Ũteithio witũ ũngiuma kũrĩ we, we Ngai mwene hinya na we mwenye indo ciothe, we ũrĩa wombire indo ciothe Jehova. Ũteithio witũ ũngiuma kũrĩ we Ebeneza. Tũiga ihiga rĩrĩ, tũkiuga atĩrĩ nĩ kĩĩranĩro gitũ nawe Mwathani, atĩ tũrĩgũcokeria ngatho hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa ũrĩa Mwathani watũhingũrire maitho na ũgĩtũtua tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku Jehova, thengio nĩ ũtugi waku, thengio nĩ tondũ wa muoyo, thengio nĩ tondũ Mwathani wa ũtheri waku thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Thengio nĩ gũtwehereria nduma Mwathani na ũgĩtwakĩria riũa rĩa gũkũmenya Jehova. Nĩ tũrakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku ũrĩa wa tene na tene. Nĩ wega Mwathani tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire, nĩ wega nĩ ũndũ wa marĩa ũreka, nĩ wega nĩ ũndũ wa marĩa ũgwĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno ya worship power. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kamweke gaka Mwathani ũtũhete. Tũtikũoya wĩ ũndũ wa kawaida, no ngoro citũ Mwathani ciyũire ngatho na gĩkeno Jehova nĩ tondũ wa kamweke gaka ũtũhete. Gũtirĩ kĩndũ tũkũhete nĩgetha twagĩrĩre maitho-inĩ maku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani nĩkĩo tũhingũrĩire mũrango ũyũ Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thĩnjĩri Ngai arĩa ũigĩte haha nĩ ũndũ witũ Mwathani. Nĩ tũramahoera kĩrathimo harĩa hothe marĩ, twarie hinya waku ũtũranage nao,
uhoti waku utoranage hamwe nao Mwathani, ciama na moriro cimoimage thutha kuria guothe marithiaga. Wendo waku uture utherukite ngoro-ini ciao. Ndahoya Mwathani hinya waku uture wonekanite kuria guothe marithiaga, magiukira na magikara thi, ona makiaria Mwathani, ona magikoma, magika maundu maria mothe marikaga. Mwathani ukoragwo wi hamwe nao, marathimage na umikage wega hindi ciothe. Kiragiriria Mwathani kumanyita guoko Mwathani, ona hindi ria moritu moka, ona hindi ria magerio marituha thabari-ini ino Mwathani, maheage hinya Mwathani, no kamahe uhoti thiini wa ngoro ciao Mwathani. Githe tiwe ugite thiini wa ibuku ria Nehemaya ati gikeno giaku nikio hinya witu, gituike gikeno kia ngoro ciao Mwathani, tuika thayo thiini wa ngoro ciao Mwathani. Ndaria uhuruko thiini wa mioyo yao, ndaria uhuruko thiini wa miturire yao, ndaria uhuruko thiini wa meciria mao, uria wothe marikaga Mwathani, ndaria uhuruko Mwathani, ni tondu wi Ngai Mwathani na gutiri uhana tawe. Gutiri undu muritu moko-ini maku Mwathani, na undu mothe ni mahotekekaga hari we Mwathani. Ni undu uriku ungikurema Jehova? Ni undu uriku ucio muritu mbere yaku Mwathani? We Mwathani wagayukanirie iria riria itune ni tondu wa ciana cia Isiraeli. We Mwathani wa matongoririe na itu Mwathani, ona mwaki mbere yao Jehova. Ni undu uriku ukiri muritu mbere yaku Mwathani? We watumire mwaki hindi ya Elijah kirima-ini, ukinina igongona riothe Mwathani, anabii othe a Baali makirengwo mitwe. Mwathani hakiri undu uriku munene gugukira? Hakiri Ngai uriku ungi munene gukira we Mwathani? Hakiri uriku ungi Mwathani tukona ugoka Mwathani wina hinya gugukira ariwe? We niwe Ngai witu na niwe twerahira. We Mwathani warutire mwana waku wa mumwe nigetha akue ni tondu wa mehia maitu. Rora wendo muingi wonanirie mutharabai-ini Mwathani. We niwe Ngai witu, we niwe tugucagura Mwathani, we niwe tugucagura ringi Mwathani, na we niwe tugutura tugucagurite. We niwe Ngai witu Jehova. Matiragirire ona thikiriria itu muthenya wa umuthi, aria maratwirorera Mwathani, ndahoya thayo waku iguru riao Mwathani. Amwe Mwathani mahota gukorwo ni arwaru Mwathani, we hinya wa kuhonania umaga kuri we. We niwe mwene hinya na uhoti wa maundu mothe Mwathani. Githe tiwe waigire thiini wa mitundere wahurirwo Mwathani ati turi ahonu? Mahonia ria arwaru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mahonie Jehova, mahonie mirimo yothe Mwathani, mahonie Mwathani, no mekire woire thiini wa tunua twao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mekire rwimbo rweru rwati we niwe muhotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria me mathibitari-ini, aria maremereirwo ni mbiro nyingi cia thibitari Jehova, we githe tiwe watumire Elijah Mwathani nyama na ihuru Jehova? Matumire uteithio Mwathani, ni tondu wi njira nyingi Mwathani cia kuririkana andu aku. Maririkane Mwathani hwa-ini wa umuthi. Matumire ihuru haria hothe mari Jehova, matumire uteithio haria hothe mari Mwathani. Aria Mwathani maremereirwo meciria-ini mao Mwathani, magereire maundu maritu ta maria Ayubu agereire Mwathani, tuika hinya wao, tuika kirigiriro kiao Mwathani. Githe tiwe ugite Mwathani ati meciria maria uratwiciria ni meciria ma thayo Mwathani, magutuhe kirigiriro. Ni ndahoya Mwathani umahe kirigiriro ngoro-ini ciao, mekire hinya no mahotithie Mwathani. Strengthen their feeble legs, O God. Strengthen their weak knees, O Lord Almighty. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, mongerere witikio Mwathani, mongerere hinya wa guthi na mbere na thabari. Mamenyithie ati Mwathani nduri urarikania nao, ni tondu me muoyo muthenya wa umuthi, muoyo uria matangigura na mbeca Mwathani.
maheo mahe mwathani rwimbo rweru thiini wa ngoro ciao, rwimbo rwa gugucokeria ngatho ni tondu wa kiheo kiu mahete Jehova, ni tondu wa maria manini umekiire mwathani. Tokorwo angi mwathani maragerera moritu, ni tondu ni maremirwo ni gugucokeria ngatho, ni tondu wa maundu maria manini wamekiire mwathani. Mahe gutaukwo mwathani, mamenye ati uria ukuheaga igongona ria gugucokeria ngatho, ucio niwe ugutiaga mwathani. Mahe utauku mwathani, angiko moritu maria maragerera ni tondu mwathani he maundu matekite. Ndahoya mwathani umaguuririe maundu macio, macokererie njira-ini yaku Jehova. Githe mwathani tiwe ukorwo muriithi uria mwega Jehova. The Bible calls you the good shepherd, O God. We niwe muriithi uria mwega, uturiithagia kuria kwi nyeki nduru, ugaturiithia kuria kwina mai ma uhuruko. Mwathani thiithia andu aku hwa-ini wa umuthi twaguthaitha. Maandiko moigaga ati andu aku manginyihia na mahere kuri we mwathani, ati mwathani ukamaigua Jehova. Muthenya wa umuthi twakuhoya Jehova, turerira mwathani mehia maitu na tukerira mehia maria mwathani mehitie. Oh God, we pray that you may sanctify us on their behalf, oh God. Help them, oh God, to bear the cross. Getiwe ugete thiini wa ibuku ria Lamentation chapter 3 that it is good to bear the yoke while you are a youth. Oh God, we bear that yoke this day, oh God. Turoya murigo ucio wa andu aria maragera moritu mwathani. Mwathani mehererie uritu ucio hwa-ini wa umuthi. Aria mwathani mangi mahingiirwo nyumba matari na gwa gukoma, twahoya mwathani uko be their shelter, oh God, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria amwe matari na aciari mwathani, matari na andu a gucothereria Jehova, you have declared that you are the father of the fatherless and the mother of the motherless. Mwathani maigue hwa-ini wa umuthi, tondu wi Ngai na gutiri uhana tawe. Twarehe mabataro maitu mbere yaku, tukimenya gutiri undu ona uriku muritu mbere ya maitho maku mwathani. Mahingirie Jehova ndaguthaitha. Marathime mwathani no maririkane hwa-ini wa umuthi. Kiriria mwathani kumahe hinya na uhoti mwathani hwa-ini wa umuthi. Kiriria mwathani kumahe utauku wa maundu. Kiriria mwathani kumahingura meciria mao nigetha makumenye mwathani, tondu we nowe mwathani na gutiri ungi uhana tawe Jehova. We niwe Ngai witu ithuothe mwathani. Githi ndwatumenyire mwathani ona tutari turaingira nda ya manyina maitu mwathani. Githi tiwe mwathani watutuire anabii ona tutari twaciarwo Jehova. Itiwe watuitiririe maguta mwathani ona riria tutemenyaga Jehova. We niwe watuwe mwathani watu ihinda riu Jehova. Twakuhoya mwathani tuweka hinya witu Jehova. Bila wewe Bwana sisi ni kitu bure. Tutari nawe mwathani, we don't have any worth at all, oh God. Yetu waratulirikanira na waturirikani umuthi ati twathikira kiugo giaku mwathani ni tugukorwo twi kigina kia goro muno maitho-ini maku. We shall become a treasure before your eyes, oh God. Twakuhoya tuteithie mwathani gugwathikira hwa-ini wa umuthi. Ikira uthingu na utheru ngoro-ini citu. Help us, oh God, to heed to instructions, oh God, and counsel. Thiini wa ritwa ria Jesu. We pray for Father for the six spirits, oh God. The spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and the spirit of might, the spirit of knowledge and the spirit of the fear of the Lord. Help us, oh God, to delight in the fear of the Lord, in the mighty name of Jesus. Tuteithie gukenerera gugwitigira mwathani. Help us to delight in the fear of the Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Let wisdom have a way in our hearts, oh God. Reke ugi ugi handu ngoro-ini citu Jehova. O riu giete thiini wa ibuku ria Thimo 2 ati mwathani
nitukamenya gugwitigira no menyo mwathani yugakorwo wi hinya witu. Let knowledge be pleasant to our soul, O God. Help us to understand the fear of the Lord in the mighty name of Jesus. Twetiganiria moko-ini maku Jehova. Tafarire no mwathani turamita ni ndathime. Ona Theophilus TV ni ndathime. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Eroreri itothe ni arathime. Family ciao ciothe ni ndathime. Ni tondu we mwathani ni waigire ati gutiri ungihota kuruma Israeli. Kiria giothe urathimite gutiri mundu ungiruma mwathani. We bless you, Almighty Father. We give you glory. We give you honor. We give you all adoration. We worship you in the beauty of your holiness. We glorify you in the splendor of your greatness. In the mighty name of the Lord Jesus. Thina wari tole Ngai the na Ngai morio na Ngai roho mutheru. Thole tuge. Kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Baba? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. We worship you, Jesus. Kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Twabarari ritwa riaku mwathani. Mwiroreri wa Theophilus TV. Mwathani Ngai witu aheo goci. Ritwa riake ritwa riria bararite mindi na mindi. Gutiri Ngai ungitake na gutiri ungihanana nake. Ni kahinda kangi tuona ga gucia kiugo kia Ngai hwa-ini wa umuthi. Ni tondu mwathani ni mwega. Na ni ngoda tuhingure Biblia-ini citu thiini wa ibuku ria Korintho wa keri murango wa 10 na kamuhari ga 3 kinya kamuhari ga 5. No niguo maandiko maroiga, for though we walk in the flesh, we do not war according to the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself above the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Jesus Christ. Maandiko makoiga atiriri ati tho nituthiaga twi thiini wa mwiri tutiroaga ta andu aria me thiini wa mwiri. No, ni tondu bara citu, bara, the weapons of our warfare, ti cia o mwiri. No bara citu ire turoaga nacio sina hinya thiini wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na hinya icio no hinya uria cinaguo ni wa kurehe maundu mothe rungu
rwa gwathikira Kristo. The weapons of our warfare are for pulling down strongholds. He kindu ndera mwathani arafundithagia muthenya wa ira, teaching, bringing down strongholds and principalities and powers. Strongholds ni vitu ambavyo vimefichika katika siri, ni maundu mahithiku. Ni tondu Saitani agitua gutuhura bara, ndatuhuraga bara kuringana na maitho maria motuonaga na maitho maya maitu. Bara citu cikoci cia kiroho. The weapons of our warfare are spiritual. They are mighty in God. Na muthenya wa umuthi ndirenda tuthome kaundu ka uria Saitani arehaga bara na agatunyita migwate meciria maitu, tukaremwo ni gwathikira Ngai, tukaji gukora ati tutirahota gwika maundu maria turenda, ni gukohe maundu maturigiceirie matunyitite migwate, tukaremwo ni gwika uria Ngai arenda. Bwana asifiwe. These strongholds and powers ile Saitani ukaga gekira meciria na maitu, because ngome kana strongholds ni kindu giukaga gikanyita meciria ma mundu, gikamutua ngombo ya uria kio kenyewe kirenda, gikamutua ngombo ya thamaki ucio. Andu aria makoragwo me ukombo-ini wa mithemba mingi, aingi matikoragwo makimenya uria mangihota gwika nigetha muimie ukombo-ini uyu. Much more matingihota kumenya uria mekorithio ukombo-ini ucio, because Saitani ni mugi muno, na Saitani ni akoragwo akimenya anginyita meciria maku migwate ni agutoria. Na nikio maandiko ha maroiga that the weapons of our warfare are mighty in God to bring down strongholds and principalities and powers. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahinya macio mothe kumarehe rungu rwa wathiki wa Kristo. But mumenyaga atia hinda Saitani arageria meciria maku. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko moigaga hindira Jesu ageririo ni Saitani maita matatu. Maandiko moigaga mwathani akirwo ni Saitani akira mwathani atiriri, wirorere utongo uyu wothe ni ngukuhe wanyinamirira. Nake mwathani akimurani handikitwo ndukanainamirire Ngai ungitiga Ngai uria wi iguru. Bwana Yesu asifiwe sana. No Saitani ni akoragwo mugi muno hindira arenda gukunyita migwate meciria maku. Ti mukigu. He mundu wanjiriria atiriri ati the devil is not foolish and he is not lazy. Uria ekaga ni ageragia muno uria wothe angihota nigetha anyite migwate meciria maku. Bwana Yesu asifiwe sana. Meciria maku matangikorwo me set free na the Son of Man, no ukorwo kigirira thina muingi muno, tondu he kindu Saitani ekaga. Maandiko makiuga arutwo makiuma kuruta daimono, magikora mwathani makimwira Rabii, nginya daimono ni ciraigua, ni cirathikira mugambo waku, ni cirathikira ritwa riaku na cikoima. Jesu akimera mutikae gukena ndona Saitani aharuka kuma iguru, aharuka ta ruheni. Mutikae gukena ni gukorwo daimono ni iroima ni tondu wa ritwa riakwa, no kenai ni tondu maritwa manyu ni maandike ibuku-ini ria muoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Saitani ni kuona onete chance ya guthondeka a stronghold thiini wa meciria marutwo Jesu Kristo, tondu Saitani ni akoragwo akimenya hindira wate focus na maundu maria wagirwo ni gukorwo wira ugika, hindira wate focus hanini uguo, hau niho Saitani onaga kahinda agoka naganyita meciria maku migwate, ugaturaga wiciragia ati kuruta daimono niguo ndu uria munene muno, ukariganirwo ati ritwa riaku kwandikwo ibuku-ini ria muoyo niguo undu uria wa bata muno. Bwana Yesu asifiwe sana. Saitani agathondeka a pattern thiini wa meciria maku, agathondeka pattern ya mwiciriria waku, agatuma mwiciriria waku ucenjie, ugatiga gukorwo wi mwiciriria wa kwenda gukenia Ngai, ugakorwo wi mwiciriria wa kwanji gukenerera ni maundu maria marekika hau hakuhi nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri ati do not be conformed to the pattern of this world, but be ye transformed by the renewal of your mind. Ni tondu he pattern ya guku thi iria Saitani ekiraga meciria-ini ma andu, na mandi Jesu igaga ati daimono cioima cithiaga gwetha gwa guikara no citionaga,
Ni tondu as long as pattern iyo imeciri-ini maku, the devil will still call you home. Nikio maandiko maroiga, the weapons of our warfare are not carnal but are mighty in God to bring down strongholds and principalities and powers. Tutigwitikira saitani igire meciri-ini maitu, but knowledge ya Ngai niyo tukuihuria thiini witu. Tuihurie kirira kia Ngai meciri-ini maitu, tuihurie kirira kia Ngai ngoro-ini citu, nigetha saitani oka gutuheria agakorora kirira kia Ngai nikio kirathamaka thiini witu. Ngai amurathime na mwike wega. Njitagwo David na withini wa mitambo ya Theophilus TV thini wa tafarira ya worship power. Tugithi na mbere na kuomberaria Ngai, tuthi na mbere na kuhoera meciria maitu saitani ndakanone handu thiini witu, tondu maandiko moiga hindi ria ageririe Jesu, the Bible says that when hindi ria aremirwo ni kumugeria, he withdrew until an opportune time. Oguo akoragwo agetha an opportunity ya guka nigetha kunyite migwate. But far be it from us, ni tondu Jesu Kristo niwe tuwathikira na meciria maitu, we are under the obedience of Jesus Christ. Mwathani amurathime na mwike wega na ture thamakaga thiini wa ngoro cianyu. Amen. Amen. Ninapenda ni kuabudu
nikufahamu, nikuinue, nikuinue, nikutukuze, nikutukuze, nikuinue. nikuinue. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, tunakuinua Baba siku siku zote, zote nikuabudu tutakuinua Baba siku zote. Bwana, ninapenda nikuabudu Tegemeo letu Baba yetu Bwana. jioni ya leo, tunakaribisha Roho Mtakatifu zote nikuabudu anio letu Bwana, Bwana, nikufahamu, nikufahamu, nikujue, heshimu, nikuheshimu, pendeze, nikupendeze, napenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikuheshimu, nikuheshimu, nikuinue, nikuinue, pendeze, nikupendeze, pendeze. nikupendeze Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, wewe tu Bwana, tukuinue na tukuheshimu. siku zote nikuabudu Wewe ni uwezo wetu Bwana, Fahamu Baba, napenda nikuabudu siku zote za maisha yetu Bwana, siku zote nikuabudu tukuinue Mungu wetu, Bwana, kufahamu, nikufahamu, nikuinue, nikuinue, pendeze, nikupendeze, nikuinue, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikuinue, nikuabudu, nikuheshimu, nikuinue, nikutukuze, nikuheshimu. Wewe tu Baba yetu tunainua jioni ya leo. Tunakuheshimu Yesu, Wewe tu tunakuheshimu wewe Bwana, tunapenda tukuabudu Bwana, nikufahamu, nikufahamu, nikuheshimu, nikuheshimu, nikupendeze, nikupendeze, nikuheshimu,
nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu, siku zote za maisha yako Bwana. Tunainua mikono yetu, napenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Nikuinue, nikuinue, nikupendeze, nikuheshimu. Tukuinue Baba yetu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Tunapenda kukuabudu Yesu. Tunalinua jina lako jioni ya leo Baba yetu. We love to worship. Licha ya mambo yote sisi tutakuabudu Bwana. We love to worship you Jesus. Ambia Mungu wako utamwabudu siku zote za maisha yako. Wakati wa machozi na wakati wa furaha ukamwinua Mungu wako. Ninapenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Nikuabudu, nikuinue, nikuheshimu, nikufahamu, nikuinue, nikuheshimu. Napenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Nikuinue, nikuinue, nikuabudu, nikuheshimu, nikutukuze. Siku zote nikuabudu Bwana. Nitakuinua Baba. Ninapenda nikuabudu. Ni wewe tu Baba. Siku zote nikuabudu Bwana. Tunakuinua Baba jioni ya leo. Hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Yes, Jesus. Jina lako liinuliwe na lihimidiwe Baba yetu. Hata kama wako walio na nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako walio na nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Tuinue mikono tumwambie Mungu wetu. Hata kama wako walio na nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako walio na nguvu duniani hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, linganishwa na wewe Bwana. Mwambie tena wewe ni Bwana juu ya mabwana.
Hata kama Baba kuna watu wanainua miungu mingine Bwana, wengine wanabeba miungu yao Baba katika mifuko yao. Wewe ni Mungu mkuu sana Bwana. Wewe uliumba mbingu na nchi Bwana, huwezi linganishwa na chochote jioni ya leo. Hata kama kuna wana nguvu Bwana, hata kama kuna wana uwezo, abia Mungu wako jioni ya leo hawezi linganishwa na chochote. Hata kama kuna mambo yamekuwa mazito katika maisha yako, Mungu wako anaweza. Hata kama wako waliona nguvu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Hata kama wako waliona nguvu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Mungu mkuu sana, tunakuinua jioni ya leo. Hata kwa niaba huyu anayeabudu pamoja nasi, amini ya kwamba Mungu ambaye alikuumba na nguvu kushinda miungu yoyote. Kuna miungu ingine ambayo haina nguvu, ingine haitaki kuona jua kwa sababu haina nguvu, lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Hata kama umekuwa mgonjwa, Mungu wako ako na nguvu ambaye alikuumba. Hata kama wako waliona nguvu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana. Jioni ya leo, wewe ni Mungu mkuu sana, tunakuinua Baba yetu wa mbinguni. Asante. Pokea sifa. We worship you, Jesus. We give you praise. Kama wewe, sijaona kama wewe. Mwambie, sijaona kama wewe.
ya kuponya, uliye na nguvu ya kukomboa. Hakuna kama wewe Bwana, unastahili kuabudiwa.
Tuokuwa
Walisifu jina lako.
Thank you. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. ihinda rĩkinye rĩake
kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo Theophilus TV MURATA wa Ngai. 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 Theophilus TV MURATA wa Ngai.
Rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngũkamando ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie. Rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngũkamando ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. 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 Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndĩtĩkirie. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndĩtĩkirie. Nĩ ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. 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 Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wothe. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wothe. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. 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 Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndehokaga kiugo gĩake muoyo wothe. Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndehokaga kiugo gĩake muoyo wothe. Ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. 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 Naijulikane wewe ni Mungu. Naijulikane wewe waweza. Naijulikane watenda mambo makuu. Naijulikane duniani kote. Naijulikane wewe ni Mungu. Naijulikane wewe waweza. Naijulikane watenda mambo makuu. Naijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea.
kuachia. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Toma
Oe oe o wako, wata mawe
watuhe mwathani magũkombararia. Thengiũ nĩ kũrĩ ciwekĩra hinya kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũgũthathaiya. Thengiũ nĩ kiugo gĩaku kĩarĩtio nĩ ndungata yaku. Nĩ twakombararia, nĩ twagũtĩa mũno mwathani Baba. Thengiũ mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici cia horo biombo na arĩa makwambararia. Nĩ twakwĩra nĩ thengiũ tondũ wĩ wa mwanya Baba. Amũkĩra ngumo na ũgooci hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Ngai. Ũkoretwo ũgĩtũtongoria mwathani. Ũkoretwo ũkĩaria na ithuĩ mwathani. Ũkoretwo ũkĩhe ngoro ici hinya mwathani. Anaya mwathani ũringĩire ciama. Aya mwathani anatutamoi kũrĩa marĩ, arĩa angĩ me mĩciĩ. Angĩ mwathani marakwambararia rĩtwa rĩaku Ngai mena thimũ ngari-inĩ. Angĩ mwathani matirĩ bũrũri wa Kenya, mekega no mambararie. Nĩ twakwĩra nĩ thengiũ. Twakũhoire we wonekage thĩinĩ witũ mwathani. Nĩkĩo twanyiha mbere-inĩ yaku wĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũkenaga na tũkamenya atĩ tũrĩ agendi twĩ thĩ ĩno Baba. Ona magerio maritũha nĩ ũrĩtũhotanagĩra. Mbara no ĩkorwo ĩ nene kũrĩ arĩa othe makwĩhokete, no nĩ ũrĩtwĩkĩraga hinya waku, tondũ ndũkareka tũtorio nĩ maũndũ ma thĩ ĩno. Nĩkĩo twakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkwĩra nĩ thengiũ. Thengiũ Jehova nĩ platform ĩno, nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ ũhoti waku Ngai, nĩ wĩkĩte magegania. No tũkĩrire nĩ thengiũ. Ithe tuothuthuragia ngoro, ithe tucũthagĩrĩria ngoro ici mwathani. Ithe twarora ngoro ici mwathani cia kwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũtimoĩ no we nĩ wĩ ngoro cio na meciria mao. Nĩ twagũtĩa mũno Baba. Nĩ twarega caitani ndakanekona kanya mwathani. Ona kũrĩ mĩtũrĩre yao yaragerera ruo, Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arawĩkĩra hinya makĩria akũhotanĩre. Ona maũndũ maritũha na rwendo rwaritũha Ngai agwĩkĩre hinya. Mau ũragerera menya nĩ wĩira wa rũciũ. Nĩ twagũtĩa mũno Baba witũ. Nĩ twakwĩra nĩ thengiũ. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu sana. Gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe. Tũtiganĩria mbere-inĩ yaku twĩ wewe Ngai wĩ hinya. Tũkĩmenyaga mwathani nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa tũnua tũtũ mwathani. Nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo rũrũ kwĩ ngoro ĩno. Nĩ ũkũhonia aya mwathani me ruo-inĩ, arĩa marabatara gwĩkĩrwo hinya nĩwe mwathani. Aya mwathani matarĩ mũndũ ũngĩ mangĩkaĩra tiga we. Pokea sifa na utukufu. Tunakuinua na tunasema ni asante. Na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Ngai nĩ mwĩhokeku. Mahinda mangĩ Ngai atũhotithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgatia rĩtwa rĩake hamwe nawe mũrori wa Theophilus TV. Kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kũmwambararia, ndĩramenya ndũnauma hau, no wagĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ. Ngai agwĩkĩra hinya kũhetũkĩra rwĩmbo. Kũrĩ ũndũ anawe gwatĩra, nĩ njũĩ ona kũhetũkĩra nyĩmbo icio nĩ kũrĩ ũndũ Ngai agũteithia. Twerire Ngai witũ atũteithie, tũtikanoneke ithuĩ nĩ onekage thĩinĩ witũ, nĩgetha we wĩ hau ũkona kiugo kĩa Ngai ũgekĩrwo hinya nĩ nyĩmbo icio, tondũ tũngĩtongoria ithuĩ ndũngĩona Ngai thĩinĩ witũ. Ũguo twerire Ngai akaingĩra thĩinĩ witũ atũtongorie, agatũhe nyĩmbo, tũkahũra indo ici cigatwarana wega na mĩgambo, na nĩgetha we okorwo kũrĩ maũndũ ũragerera, kũrĩ maũndũ wĩrirĩirie, Ngai agagwĩkĩra hinya akakũhotanĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩndagĩcokia ngatho. Niwe mwĩroreri, wauma TV-inĩ, wauma YouTube na Facebook, we watũma message ciaku hau, Ngai agwĩka wega na akwambararie. Nĩ ũndũ ũcio tũkũgeithio nĩ timu ĩno, tũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Thank you. Tũkũgeithio harĩa nĩ wa blessing. Okay, sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Jioni ya leo nimeokoka tena. Yesu ni Bwana katika moyo wangu, na nĩndĩrakena nĩ tondũ wa kahinda kau twarĩkĩrĩria gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, ona kũgoca mwathani na kũmwambararia. Nĩndamenya it's not in vain, na nĩtũmwendete mũno. No gũgũthiĩ na mbere ngĩmwĩraga mũthiĩ na mbere mũkĩambararia mwathani, ona mũima haha na ngoro cianyu ũrĩa othe mũreka, ngoro cianyu cigakorwo cikĩambararagia Ngai. Ũguo nginya hĩndĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ, Ngai amũrathime na amwĩke wega na tũre hamwe na inyuĩ. Shalom, shalom. Amen, amen. Mwathani agocwo. Na niĩ nĩngũmũcokeria ngatho nĩ gũikara hau, mũtũre rũrĩa mũthiĩ na mbere na gũthathaiya na ithuĩ hamwe,
na ngwiciria nĩ twarathimwo twĩ hamwe, na harĩa mũngĩigua ta twathiĩ kũgoma ũguo kana twathiĩ kũhĩtia mũgatũrũngaga, tondũ kwĩna platform ya kũrũngana rĩ, mũgatũrũngagĩra hau. Ona kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Galatia kĩrauga we mwarimũ, hĩndĩ ĩrĩa ũrabundithia mwana ũcio ena right ya gũshare na kĩrĩa enakĩo thĩinĩ wake nawe, koguo ndũkanamũkũme. Na ithuĩ tũtingĩgũkũma, angĩkorwo no ũtũrũnge no tũkene makĩria. Ngai amũrathime nginya rũciũ rũci-inĩ, tuonane. Good night. Thank you. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Peter, ndĩ mũhonoku, mũrori witũ, Ngai akũrathime. Amen. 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 Thank you. Ngai ũmwe ũromwĩka wega, amwambararie. Atũgeithĩtio nĩ umire kamera-inĩ, Ngai atigĩra kamera rĩmwe agĩtũgeithia mũndũ wa base. Mwathani agocwo. Amen. Ngetwo Devi, ngũthaka ngita ya base na ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo nĩ kũhonokia. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa chance ĩyo twakorwo hamwe nawe mwĩroreri. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Amen. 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 Ngai amwĩkega mũrathime. Mũthenya ũmũthĩ tũtima Ruben apostle witũ handũ mahuduma-inĩ ya Ngai, nĩ ũndũ ũcio kĩo mũtanamuona mũthenya ũmũthĩ. Ngai amwĩkega mũrathime. Tũkũrekereria na rwĩmbo rũmwe. Producer witũ uma Jimmy Kiongo na kamera witũ uma Mũndũgũtũ Pro na brother ũngĩ gwĩtwo Freddy. Ngai amwĩkega na mũrathime. Tũrene mũthenya wa rũciũ. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, yewe mwema. Uinuliwe Yesu, yewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, yewe mwema. Uabudiwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Ee Bwana katika miungu yote. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Yesu